Ino nĩ imwe ya njera iria nene gũkũ bũrũri-inĩ na iria ikoragwo na oho a thitango nene, no na kũrĩ ũguo njera ĩno nĩ hotete kwĩgira ngumo kumana na gũtherema kwa ũrĩmi wa mboga. Tukiwahusia, hii ni revenue ya serikali, so inaingia kwa wengine tunaita revolving fund. Ikienda pale tunarudishiwa tena ndio iweze kuendelesha kufundisha wafungwa, na ingine inaingia kwa revenue ya serikali kama kawaida. Inatusaidia sababu kama last year tulipata kwa mboga peke yake tulipata milioni 9. Kuringana na ofitha mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno Moses Kibuli, itua rĩa kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa mboga rĩaumanire na ũkorwo atĩ njera ĩno nĩ yamũkagĩra oho aingĩ arĩa marabatara kũrĩa mboga o mũthenya, na oho nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũthomithia ciĩgiĩ ũrĩmi. Wafungwa tunawatumia kama sana kwa kuwafundisha. Saa ile tunawatumia ni kuwafundisha ndio waone jinsi ya kulima, wapate hiyo ujuzi, sababu wengi wanakuja bila hiyo ujuzi. Kwa hivyo tukiwafundisha, saa ile wanaachiliwa, wanaenda wanaendelesha hiyo kulima ndio wasirundi tena kufanya uhalifu, wapate kujiendelesha kimaisha. Na kwa siku tuna uwezo wa kutoa tani 1 ya mboga. Kwa hivyo kwa wiki tani 7 ya mboga tunatoa. Kibuli augĩte nĩ ũrĩmi ũmateithĩrĩirie hanene amu nĩ mahotete gũkorwo makĩhe magana ma oho irio o mũthenya, na oho nĩ ũrĩmi ũreheire njera ĩno ngumo o hamwe na thoko amu njera ingĩ ikoretwo ikĩgũra mboga kuma njera-inĩ ĩno o hamwe na onjoria kuma thoko-inĩ. Kwanza tunaanza na hii njela yetu ambayo tunawapea mboga kila siku. Alafu kuna wale watu wako around hizi soko za kawaida za hapa Embu, mama mboga tunawahusia na tunawaambia wakuja wanunue sababu mboga ni mingi. Alafu hata tukiwahusia bando inabaki, tunapeleka Nairobi, kwa njela zote za Nairobi na Murang'a na Embu na Nyeri. Kibuli augĩte mena itanya rĩa kuongerera mũgũnda ũyũ wa mboga kuma eka 25 nginyagia eka 40 amu marĩ na maĩ ma kũigana, na oho kwĩna andũ aingĩ a kũmenyera mũgũnda ũyũ oho magĩthomaga ciĩgiĩ ũrĩmi ũrĩa ũngĩmaguna mũtũrĩre-inĩ rĩrĩa mauma njera-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.